heroes and heroines. Kaunti-inĩ ya Kiambu igongona rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti, gavana wa Matangi akĩranĩra kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a Kiambu, gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ ekwamba kũhinga marima marĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra. Fanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya ambaye tumekuwa tunajulikana mbeleni kama kaunti ya fujo na vurugo na wizi na kukosa kutenda kazi. Hakutakuwa na kelele Kiambu yetu. Hakutakuwa. Kazi ndio tutafanya. Mbere ya guthoma ndũmĩrĩri ya president, commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha aheanĩte mwerekera wa ũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithio makĩria, akĩmũrĩka thũgũrĩ ya ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia ndũgũgio, no agwetete igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa mbara na njũragano cia kĩmũciĩ. So tumesikia kuna mzee mwingine alimaliza bibi yake njano huko pande Sakatondo North. Vita ama mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao utaisha. Kama kuna shinda, enda mahali unaweza saidiwa kutatua shida zile uko nazo. Wanapokea sadeti yao. Asante sana wananchi, tuwapigie makofi vizuri. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Commissioner Moses Ivuto augĩte atĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ ikũnyitanĩra kũnina ngucanio cia mũgũnda wa Ngariama. Ivuto arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marakungia mũingĩ wara makĩhenania nĩ kũrĩ na wandĩkithia mwerũ wa arĩa mabatiĩ kũgaĩrwo mũgũnda ũcio, agĩatha honge cia ũgitĩri gũthuthuria arĩa maragwetanio na ũhoro ũcio. Kwa hivyo kile naimiza ni subira kwa wale wote wako na interest katika South Ngariama, wangoje tuanze kazi ambayo inaanza hivi majuzi. In fact, we have already set tumeweza kuweka mikakati ya kuanzisha hiyo kazi, tukishirikiana na ofisi ya governor, tukishirikiana na ofisi ya lands ambayo ndio inaongoza, na kuna state council ambaye ndiye anapewa maagizo na koti. Mambura maya matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ndirũku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Kĩharo-inĩ gĩa Kandara nĩkuo mambura ma Mũrang'a matabanĩirio magĩtongorio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata na mũnini wa commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nimeangalia na nikaona ni heshima kuu kutoka kwa rais, tukiwa watu 21 siwezi hata ikiwa ni ngumu kusema la. Ninaona nitakubali hiyo job. Watu wangu wa Kandara, asanteni sana. Niĩ ndaugire ndĩrĩkwo Kandara nĩgetha ĩkorwo yo opportunity itu ya kwĩra Honorable Alice Muthoni, thank you so much. Nĩ wĩra ũcio ngũtĩire andũ a Kandara, na njuge ũthurwo mĩaka maita matatũ ti ũndũ mũhũthũ. Ũthurwo wĩ mũtumia maita matatũ ti ũndũ mũhũthũ. Asante sana kwa kutulinda. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mambura ma macunjaa matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa DEB Muslim taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari makĩũrio kwaga kũhithĩrĩra ekwĩrwo wĩkinaĩ nĩ Commissioner Mohamed Bare na mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Mathenge, makiuga thĩna ũmwe ũgũmĩire Nyĩrĩ nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Torĩa inyuĩ mwerutĩire kũhũranĩra wĩyathi, gũkorwo njĩra-inĩ ya mbere kũhũrana na wendia wa ndawa na njohi iria itarĩ njega gũkũ gwitũ Nyĩrĩ. Kila DCC, kila ACC wanahakikisha ya kwamba wanapanga patrol pamoja na OCS na OCPD katika kaunti yetu yote, katika sub counties 8 zote. Gavana Joshua Irũngũ wa Laikipia anyitanĩire na atongoria angĩ kũrutĩra mũkana arĩithi arĩa marahũthĩra kwĩhĩrĩria kwa riũa kwagagia arĩmi magiethera mahiũ mao gĩa kũrĩa. Baada ya miaka yetu 5 ile mtapatia nafasi, hatutaki kuona ya kwamba kuna mtu anatembea zaidi ya kilomita 2-3 atakwenda kutafuta maji ya kunywa. Kwa hivyo we remain committed that tutashiba boreholes, wengine tutatengeneza
dams. Tunaambia serikali kuu, sisi tunataka tulindwe kwa sababu hali ya usalama imekuwa kubwa hapa. Mheshimiwa Mwangi amesema mambo ya kutokuwa na usalama hapa. Tunajiuliza, kwani kuna wengine ambao wana haki kushinda wengine? Nake komishina aruteire mukana arithia aria marororia mahiũ mao methaĩte na matharaita, akiuga matikwerisha guoko kwa watho. Huwezi ukasukuma mifugo kwa maelfu kuingiza aidha kwa conservancy, kwa shamba ya nyanya au ya kitunguu. Huo ni utundu na hatuwezi kubali hivyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.